O rĩrĩ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ciongererekete bũrũri-inĩ, gũkũ anake atano harĩ atandatũ arĩa marerĩkanaga kũnyitwo mĩgwate mararekereirio. Akenya kuma mĩena ĩtiganĩte mathiĩte na mbere na gũkũmithia ciĩko ici na ciugo nditũ. Atongoria a ndini kuma kaunti-inĩ ya Kilifi moretie President William Ruto kũhiũria mũcarica na kũrũgamia ciĩko ici cia ũnyitani mĩgwate, kuona nĩcio iracokia bũrũri hĩndĩ ya wathani wa Koigi Oterwo, ũndũ ũrĩa wahota gũthararia thayũ wa bũrũri. Na kuomba rais, chukua hatua, ubadilishe hii mtindo. Haupeleki Kenya pazuri, mtindo unapeleka Kenya pabaya. Imekuwa mbaya zaidi. Mtu anakamatwa, anapelekwa mahali huwezi jua, ananyanyashwa, anateswa. You saw those kind of boys yesterday kwa TV. Tulijionea huruma kama wa Kenya. Actually, it is very risky to live in Kenya than living in hell. Igũrũ waguo marenda thirikari gũthathaũra watho wa kũramata nenda cio kinyanĩria nĩguo ahũthĩri acio magataũkagwo nĩ makinya ma kĩwatho marĩa mangĩtacũkĩrio kũngĩkinyanĩria nĩ macihũthĩra ũru na njĩra ya Illuminati. Don't approve kwa vijana watukane rais, watukane serikali. I don't approve. Demokrasia yetu iwe na mipaka. Lakini mimi naomba mfanye njia ya kutengeneza sheria ya kuweka mipaka hiyo. Mipaka imaginary, si mipaka ya kutosha. Wekeni sheria itakayosaidia atakayefanya kupita hapa, adhabu yake ni hii. Oho aciari nĩ mararakĩtwo nĩ atongoria arĩa makoretwo makĩmorota nĩ ũregenyũku wa mĩtugo ya ciana ciao, makiuga o marerete ciana ciao na mũthingi wa ũreri mwega na wa gĩtĩo, gũkũ makiuga thirikari ĩna ũigĩrĩrĩki wa gĩgatiba wa kũgitĩra Akenya othe. Mwana, wazazi wanachinyima sana. You tighten your belt to bring up children, and we educate them with very meager resources. Ukisimama kwamba vijana wanaji abduct kidogo pale ulipotoka, serikali inasema haijui, DCI inasema haijui, Inspector General pia anasema hajui. Kuoneka kwa andũ ethĩ atano gũthiĩte na mbere na gũtumũra ũrugarĩ nenda-inĩ cio kinyanĩria, mwaho ũmwe ũkiuga maranyitĩtwo mĩgwate na kũnyamario nĩ thirikari, gũkũ angĩ makiuga nĩo ene marenyitĩte mĩgwate, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ magĩtubĩra ndĩa-inĩ ya kĩriga ĩgiĩ ũma wa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate bũrũri-inĩ, kuona thirikari ona thengia wa icoka ciao cia ũgitĩri na ũgacĩro onayo ndĩrĩ na anja ya kĩũria gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, nyĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.